Matu ni wega ni undu wa kurehe timu ino ya andu guku ni ndirona magiri haria na wa ngacia na mari okuo maundu ni mega ta mwambiria campaign tene atia miaka ĩtatũ tũgũkorwo ũtetinĩ kaĩ mũthuri atunyaga ũgĩtete atarĩ aracũnga ta andũ aa matarĩrie nĩ kwĩbanga rĩu hĩndĩ ĩyo mũrabanga niĩ nĩ mũrabanga kana mũrenda njikũrũke na harĩa karunda ngacinage mbembe nĩguo mũrabangĩra very good niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno tũũkĩte twĩna mũndũ ũgwĩtwo mũhecimi wa matu nĩ tondũ twarĩkanĩire ithuĩ tũrĩ andũ a Nyĩrĩ tũkwenda wĩra na kĩrĩa tuona tũkarehe mũciĩ nĩguo kana tiguo rĩu nĩ ũyũ mwaka o mwaka nĩ tũgayaga tũbeca tũkanengera tũkagaya tũkagaĩra na rumoro tũkagaĩra rĩu tũkagaĩra gakawa tũkagaĩra kũrĩa kũngĩ wondi ciothe 30 no rĩu nĩ ũgĩa mũciĩ nayo nĩ kĩroragwo kando tũtũ mũrona ndatũrĩ twa kũgaĩrwo githĩ ndĩrona haha mwĩna mirioni cigana ona ikomete haha na maũndũ ta mau ngiuge mũthenya wa ũmũthĩ ĩno nĩyo ĩtagwo empowerment program na tũũkĩte nĩgetha wa mbere wandĩke hau hama cia mwarimũ ti cia mariko tera ũcio ũngĩ ũguo niĩ ndinarehe hama gũkũ atĩ nĩgetha mathiko maingĩhe nĩ mũranjigua ici ciakwa nĩ cia graduation nĩcio hiki nĩcio andũ arĩa marenda gwĩka ũthoni kana tiguo no tũtingĩtuĩka atĩ rĩu ici twarehe nĩgetha andũ nao mambĩrie na nĩ ũraigua ũrĩa matu andindĩkire na mocha rĩrĩ haha nĩ ũranyitana wa mbere mocha rĩ no nĩ wega ngwĩ explain harĩ kabaraba gacĩra karathondekwo kuma mocha rĩ gũka thibitarĩ ngwĩciria arĩa mararora nĩ marona gakanopĩ karĩa karageria gwakwo nĩgetha mũndũ angĩhurũkĩra harĩa ndagagĩthiĩ akiuragĩrwo aroretio harĩa nĩ tũranyitana na thibitarĩ ndĩrehagwo andũ atĩ nogetha mũndũ okaga ahone wa kũhona na kanyũmba karĩa karĩku kũrĩa gagĩka atĩa so kũrĩa mũcharĩ thĩiniĩ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ gacĩra gaka nĩko karatigaire na ndaheana instructions mbere ya new follow mbere ya mũico wa mweri ũyũ ĩkorwo ĩrĩ ndĩku tũtige gũthiĩ na nyukie na tũtige gũthiĩ nakũ tondũ ĩkĩrĩ haha na ndĩrĩ kĩndũ ĩtarĩ barabu nĩ ciekĩrirwo maũndũ marĩa mangĩ mothe nginya aruti a wĩra nĩ tũrandĩkire arĩa marĩrutaga wĩra ũcio wa mocharĩ marĩkũ so by coming week mũico wa mweri ũyũ ndauga before ĩkorwo ĩrĩ ndĩku karichuta nĩ karichuta twaguo ũhoro wa natharĩ hiyo inajengwa hii mwaka hiyo nasari ECD sindio tunajenga hiyo sawa contractor anakuja hivi karibuni rĩu twakiuga tũmũrehere indo ici nĩgetha ciringi icio mwekithio mathabu nĩ mũheshimiwa wa rũĩ akorwo mũrutaga ngiri ithatũ ngiri icio ithatũ nĩ cikare mũhuko no kũngĩkĩgĩa mũndũ rĩ na kaũndũ rĩ akombore rĩ githĩ to mũkomborithie hau nĩ hega nĩgetha tũbeca tũu natuo tũcokanĩrĩrwo no aigua tarĩu ingĩkomborwo mũthenya ũmwe ici nĩ ngiri ĩite wanu nĩwona koguo tũtikũrũgamĩra haha na nĩtũkwĩrĩkanĩra na mũndũ ũgwĩtwo matu raundi ĩno ĩngĩ tondũ ici ti cia mwaka ũyũ ici nĩ cia last year mwaka ũyũ no tũkũheana indo ingĩ nĩ tũraiguana no tũgĩthiĩ kũheana mwaka ũyũ nĩ tũkwenda na inyuĩ mũteithĩrĩrie nginya MCA na meciria arĩa moĩ haha gakawa raundi ĩrĩa ĩngĩ twĩrĩgĩte macini iria ndarehire kũrĩa na nyamũ yetagwo KSAP nĩ ciathũkũmire mũno ona inyuĩ nĩ ngwenda mwĩcirie nĩ atĩa tũngĩka tondũ ona hama twakĩgũra rĩ tũgĩkĩgũraga hamwe mwaka githĩ to twĩke kaũndũ kangĩ matu aranjĩra rĩrĩa twĩrĩgĩte tũkĩgũrĩra njamba ingĩ haha tũgĩcigũrĩra ka wash machine gũgĩkinya mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ciamĩendetie rĩu ĩyo nĩ hasara kubwa kabisa tondũ indo ici tũraheo nĩ cia thirikari na tũrakũnengera nĩgetha wĩ ũhũthĩre na mwĩgune no rĩu ũngĩkĩreherwo ũgacoka kĩroko rĩu ona no
mwenda kujia liu hale mudu already urahurathi mutu ina hama ya hawa iti ukweta bia chigana ya au nomura hira wega kweli mutike edie netuwa iguana ne itomiru wakure ya matu uraine todu kutili hede kutara korona magogona netuwa iguana na mudu urahene rio taka abego thie ego geta nuna kure iguru urate ngero thieku ya ukarega ukauga mwadhani we Boti ke kanyumba kauri gaboko ndona ne kare kuno ogerera kena kana tiguo so ishi ne empowerment program ile atwe nayo uduri ongi ne daiguo horo wa boa hole mwe kana igireire tio ne turageria gucokaniriria nigetha tuthondeke maundu mariho tuone besha na tuone ne ha na hau kaburaine ne ndiranyita hau haja mberia ona hau kiabuthia tutaangalia hiyo maneno tuone vile tutafanya kana tiguo leo tule mwako oreku one wa hiti kweli ya mureko newe adu akia ni diramenya diramenya kana ni maratu ni marathikiri uri oteti urathie bururi uyu ni kuri handu murai oteti ni murai guri urathie urathie atia ya atia atia ya ade Niki kai kurahita na guku. Ya? Ogwo ni murona ta gutaroka wega. Ya? Na mudira kiuri amachivu ni ati akurathie. Na ni omare na iraoni. Ati atia? Eh kira tutagwika ri. Gwecire nyu ne juwe ni muigua maundu mare jugaga. Ni muiguaga. Gauga atia? Ya? Gauga atia? Kama mbaya eh kama mbaya laga watu matu wonetake eh na ithe tutihaka guoki kogwo ni muigwete ngiuga guo ni muthikagireria mugakoroho kana mugauga ni dahuguire mugaga higane ahitanire mugakoragwo nake hau araugira hau ogwo akoragwo akiuga itura riri na bururi uyu Ithuwe tuwe mudhuri wetagwo regathe wake na wenewe watu kinyirie hau tukinye ahe okay ahe okay na are kwarute we gutire kindu kinge tugaga kana tiguo kwoguo are kwarute wira nigetha ciiraniro ikinye na nitukwenda twirane ma tukarorana maitho tukerana ma twihamwe atenie Nie na rumora ne kuri ruhuho nie ogehe ni ari ya mbere no juge mahetia ne maku no ogehe ni ari ya kere ne ni muritu niguo garanti guo eto doge kehe ni ari ya mbere ri ithe digo kiuga ne ni wewe ni uguo no ogehe ni ari ya kere itha ne ni muritu kana hali kaundu koguo kira tungienda kuga ni u thirikari nene na thirikari nini ciothe ni irageria kunyi gutwarana na tukoiga kahinda gaka ti kahinda karia gakugucania gaka ni kahinda gakuruta wira turutirwo wira tondu twina miaka itatu itigaire kana tiguo turaumire githurano muthenyo ngi riu ni twambiriria ngia cia Dereti agothi water. Yeah. Agothi water users. Horo anyu. Horo ni mega. Bebiyo. Ali nyumu na thirikari. Yo. Ali nyumu na thirikari. Aya. Ndele anje. Ore oku. Aya. Yejaga. Keruruma SHG. Keruruma. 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 Keruruma.
Marwa Itora, ni Marwa. Eh, Morua. Oh, Morua Itora. Grace Apa Kahuha. Itanya Gatune, ni mwamuretwo? Gitero New Vision. Apa Cafedera? Jaguine to Jaguine, ne Jaguine what? Leto ure gire to. Oh, Jaguine to Aminiane. Okay. Muine rai, kana tu ni matina ga. Ni da patri. Ai, ni ni pamwe. Oh, kana ga ba na ko mule na yo te mule de. Kana ga ba na ko mule. Jaguine to Aminiane. Maruto.